Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira muhunjia na muhunjia wakwa ni arikitie gukinya thiini wa studio muthenya wa umuthi na ni njui ni akuite kirathimo giaku ni tondu anoka guku na agaturathima ona umuthi uyu ni njui ni agukurathima tabarira ni gukenga Sunday edition twina Reverend Simon Kimani ni kuma kuria mwena wa Rwaka na ndikwenda kuria marigu ni tondu ithani ria kiriri na ndiramenya ati mwaka uyu mweru ni ukite na ndomiriri yaku ni tondu turi kiumia-ini gia keri tu mwaka no mweru uyu na ni njui ati ndomiriri iyo ri ni yaku we utwiroreire ndukireke ndumunyite ugeni amunyita ugeni tukumemenya makiria na thutha ucio ri agitira ni ndomiriri iriku oka nayo guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nie geto makombe pilot Reverend. Yes. Ndageitheka. Karibu sana. Asanti. Ni ndakena muno. Yes. Ni tondu wa kuonana ringi thutha wa gati nawe. Twina tumieri tuigana na tuterigaine. Na Ngai ni mwega ni atumatuonane. Amen. Na Ngai ni mwihokeku. Amen. Ndakena ni tondu ndona Ngai ni akuigite thayu. Niguo. Na ino gima wa mwiri. Amen. Na ni ndi mwega na ndi no gima wa mwiri. Niguo. Na ndi na gikeno kia Ngai. Amen. Na ngehoka ati ona kuria waima nakuo no kwega. Niguo ni kwega. Ngai ni arakiririria guturathima. Niguo. Tondu ni aratuheire rutha rwa kuingira mwaka mweru. Niguo. Ni turamwirigirira ni undu wa irathimo nyingi. Amen. Ni itana kuria kiurio na kimwe ndureke nguhe kanya urore kamera yaku haha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Niguo. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Njitagwo Reverend Simon Kimani na hujagia na kanitha itagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry na kuria hujagia ni Rwaka na Ngai ni egukurathima muno. Amen. Aha. Mutungatiri kindu ingenda twambiririe nakio niguo ni gukumenya makiria tondu hihi kwi mundu ni rita ria mbere ringi gutwirorera he mundu ahingurira uguo aiga reke ndirorere mutungatiri muthenya wa umuthi kuri mundu utari wona chance ya gukorwo agitwirorera na tondu umuthi ni ona chance no nyende ututaririe wega mundu angienda guka kanitha-ini tondu thutha uyu ni kwenda moke kanitha-ini ona twarikiriria tondu twigithio kanitha-ini no nyende tutaririe wega haria mundu angiuka itha umite na tauni ya Nairobi kana umete ni gututariria wega ore mundu angiuka niguo kanitha itu witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry ni mwambiriria wa kanitha ucio wa God of Wonders na kuria hujagia ni Rwaka niguo kanitha itu wi handu Rwaka hetagwo Gacarage Junction uguo ni kuga ati wahituka Rwaka ugerete njira ya guthire Muru 114 wahituka Rwaka tu town wi hau uguo rugongo handu hetagwo Gacarage Junction na wi barabara-ini ukienda uka kanitha-ini gwitu kuma Nairobi uguthii haria Koja Mosque irima ria Koja woe ngari iria igeraga route 114 na wahituka Rwaka ukumera makuigire Gacarage Junction na kanitha itu hau barabara-ini he kibau kinene na ungikorwo kiuma na Limuru ukuhamba ngari iria cigeraga Rwaka cia route 114 na ugucuka Gacarage Junction wahituka Ndenderu town hau kianda na ni ugutukora kuu ni tukoragwo na ithomo cia gatagati ka wiki ni ndi muhunjia wa Deliverance ni hoyagira andu ukuri na ni tukoragwo na riu ibada ya Sunday na ciothe ndakunyita ugeni thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu mwaka uyu twina tofauti nini turacenjirie programs itu na koguo ni undu niguo tuhote kuhunjiria andu aingi niguo so ni tureka handu wa gukoragwo na deliverance class turagita kirathi kia deliverance tondu ndutanaga na ngahoera andu so riu turekirire githomo every Thursday kia deliverance kuma thaa 10 nginya thinacara na nuthu niguo andu makorwo maimira wira riu tutire na deliverance Thursday ya mbere na ya gatatu kuma thaa 4 nginya thaa 8 ni turatiganire neyo turathie ya hwaini riu amen koguo o Thursday ciothe ni muri koragwo thaa 10 Thursday ciothe thaa 10 niguo yes muri koragwo na deliverance na guo muthenya wa Sunday ta umuthi mwambagiriria ibada thaa cigana
twambagĩrĩria ibada citũ kuma thaa ithatũ. Thaa ithatũ nĩ tũkoragwo na ithaa rĩmwe rĩa kũhoya, tũgacoka rĩu tũkaingĩra gĩthomo. Nĩguo ithaa rĩmwe rĩa kũhoya kinya thaa inya. Thaa inya rĩu tũkaingĩra ibada, tũkambĩrĩria gũthathaiya Ngai, kũgoca Ngai na kũministerwo kiugo kĩa Ngai na mahoya. Yes. Thengiũ mũno mũtungatĩri, rĩu ũtarĩrie ũguo wega mũndũ nĩ egwĩthima na harĩa arĩ wone kana nĩ ũkũmĩki gũka kanitha-inĩ thutha ũyũ, nĩ tondũ ngũkĩhoka nĩ mũgũthiĩ nginya harĩa thaa 7 hihi. Tũkinyagia ibada itũ ĩthiraga thaa 7:30. Thaa 7:30 nĩguo tũkoragwo tũkĩrĩkia ibada. Hĩndĩ ĩyo nginya tũhoeire andũ. Yes. Thengiũ mũno, na tondũ mwaka mwerũ tũtionanĩte na ndũkĩte gũkũ mwaka mwerũ, na ĩno nĩ Sunday ya kerĩ ya mwaka ũyũ mwerũ wa 2020. Nĩ mwaka wĩna andũ mena mwĩhoko mũno naguo, tondũ andũ aingĩ nĩ macaya mũno 2019. Ũrathikagĩrĩria ũkaigua andũ no gũcaya maracaya, no ona twarũga mwaka ũyũ, kuma twarũga mwaka ũyũ ona thikũ icio cithirĩte, andũ mena mwĩhoko mũno na mwaka mwerũ. Hihi we nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩnayo ya mwaka mwerũ? Okay. Reke njuge atĩrĩrĩ, mwaka wa 2019 o toguo raiga nĩ wakoretwo na moritũ maingĩ, especially thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa mũndũ ũrĩa tukuga atĩa, mũndũ wa kawaida. Andũ nĩ mararitũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre, ona kwĩ andũ maranjũragia rĩu rĩ, mũndũ akaigua akuĩte ngoro, akaiga tokorwo 2020 ndĩrĩ na ũgarũrũku, no nĩ ndĩreraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ, na nĩ tũrĩ Ngai ũrathimanaga. Mwaka wa 2020 nĩ mwaka wa kĩrathimo. Number 1, nĩ wamenya mwaka ndũrakũra, bado tũĩ kĩhingo-inĩ, tũthiĩte hatua cigana ũna kuma kĩhingo-inĩ kĩa mwaka, na mwaka ũyũ no mwerũ. Ĩno ĩ Sunday ya kerĩ ya mwaka ũyũ, na njuge atĩrĩrĩ, mwaka wa 2020 wĩna maũndũ mega. Number 1 nĩ round figure 2020, na ikũmi rĩ 10 iminaga complete. Rĩu nĩwona rĩu nĩ 10 nĩ ikũmi igĩrĩ, tondũ nĩ 2020, so kwĩna double, irathimo double. Irathimo double ta rwĩmbo rũrĩa wainire rũkiuga mahatha. So rĩu rĩ kwĩna irathimo double. Ũndũ ũngĩ 2020, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwambĩrĩria kĩbindi kĩngĩ kĩa mĩaka 10 gĩtagwo decade. So andũ hau matirarora mũno, so it's an decade ithondekagwo nĩ mĩaka 10, nĩguo kĩhinda kĩngĩ kĩa mĩaka 10. Na mwaka ũyũ rĩ, decade ĩno nĩ ndĩrera andũ, decade ĩno nĩ andũ nĩ mekũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Niĩ kwĩ decade Ngai acenjirie mũtũrĩre wakwa completely, yarĩ season ya mĩaka ĩrũmanĩrĩire ya kĩrathimo, na mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia biũ. So rĩu ĩno rĩ nĩ decade, na decade rĩ nĩ mahinda, nĩ season ya Ngai kũgarũra mũtũrĩre. No nĩguo wĩke ũguo ndĩreria andũ atĩrĩrĩ, na ĩno nĩyo message yakwa ya mwaka, tondũ Mwathani anjaririe na kiugo gĩ Thaburi 65 mweri wa 11 atĩ nĩ ekĩrĩte thũmbĩ ya ũhotani igũrũ rĩa mwaka ũyũ, na yuga atĩa materi sijui pads tũcĩra twitũ Ngai acihũrĩrĩirie na wega wake. Koguo ĩyo nĩ Thaburi 65 mweri wa 11. Ndĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩguo mwaka ũyũ ũtuĩke wa kĩrathimo, na decade ĩno tũraingĩra ĩtuĩke ya kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, irathimo cia Ngai itiamũkĩragwo ro ũguo, tondũ Ngai ti Ngai wa gũthia akĩroraga kũrĩa kũndampu kĩrathimo, egũikia ũguo kĩrathimo. Irathimo cia Ngai no mũhaka ũkorwo wĩharĩrĩirie, tondũ ta rĩu mũtumia mũritũ etereire kũgĩa mwana, nĩeharagĩrĩria ndaikaraga oro ũguo, nĩeharagĩrĩria tondũ nĩararĩgĩrĩra kũgĩa na kĩndũ. So nĩ atĩrĩrĩ, irathimo cia Ngai no nginya ikore mũndũ wĩharĩrĩirie na mũndũ wĩ tayari gũciamũkĩra. Na number 1 kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, nĩ mũndũ akorwo na mũbango, akorwo na mũbango mwega wa mũtũrĩre, akorwo na matanya ma maũndũ mega. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũbango nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ gũbanga tũbangaga, Ngai agatwerekeria thĩinĩ wa mũbango ũrĩa tũbangĩte. Na ũngĩkorwo ndũbangĩte rĩ,
Ngai nĩ ekwaga kũrĩa gũkwerekeria thĩinĩ wakuo ũratũra mũtũrĩre ũtarĩ wa na gĩtũmi purposeless life na aimless life na Ngai ndatwaranaga na andũ maraikara ũguo so no mũhaka hakorwo na mũbango nĩguo Ngai akwerekerie thĩinĩ wa mũbango ũcio tau nĩ tuge nĩ mũirĩtu nĩ arenda kũgĩa na mũthuri mũirĩtu wothe ũrenda kũgĩa na mũthuri rĩ mũthuri ndegũkora ũguo ũkorwo wĩ mũhonoku no kinya ũthiĩ nyũmba ya Ngai wambĩrĩrie gũcagu kũu na mũhe mũndũ ũgũkuona Ngai nĩ ekwerekeria mũndũ akuone no nĩ mũndũ mwega nĩ araserve nĩ aratungatĩra Ngai kũu nĩ kwĩharĩrĩria mũndũ aiga ngũikara ngwĩka atĩa nĩ ngwĩkĩra wega nĩ ngũikara wega ĩyo kũu nĩ kwĩharĩrĩria he mũndũ ũra expect ũndũ mbo tondũ ndĩrerĩgĩrĩra he mũndũ ũkũnyona anjũrie so anyway kwĩharĩrĩria no mwaka akona mũbango ũndũ wa kerĩ wĩtĩkio Biblia ĩraiga thĩinĩ wa ĩtagwo atĩa Ahibirania 11 mũhari wa 6 hatarĩ wĩtĩkio gũtingĩhotekeka gũkenia Ngai nĩguo tondũ mũndũ wothe ũgũka karĩ Ngai no kinya etĩkie ekuo na nĩwe ũheaga andũ ngerenwa arĩa mamũcaragia matarĩ na itherũ so hatarĩ wĩtĩkio gũtingĩhotekeka gũkenia Ngai no mũhaka mũndũ akorwo na wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ ndĩrerĩgĩrĩra Mwathani ekũnyambararia mwaka ũyũ no mũhaka wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro itwaranaga hamwe nĩ ndĩrerĩgĩrĩra na maũndũ macio na ũndũ wa kerĩ no mũhaka mũndũ akorwo mũhoi na akĩmenya ũrĩa Ngai arenda ihinda ta rĩu nĩguo yes thengi mũno nĩ ciugo njega na cia goro ingĩtũma mũndũ ũragĩte kĩrĩgĩrĩro rĩu agĩe na kĩrĩgĩrĩro na amenye atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka waku wa gũcenjerio maũndũ na hau atwĩra atĩ nĩ irathimo double nĩ tondũ ti andũ aingĩ maroĩ he kiugo atwĩra kĩa bata mũno atĩ nĩ decade twaingĩra thĩinĩ wayo nĩkuo nĩ kuonania atĩrĩrĩ decade ĩno rĩ Ngai nĩ egũkũrathima na to irathimo tu cia kawaida nĩ irathimo mahatha ũguo mũtungatĩri atwĩra mũtungatĩri nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩũka he kiugo ũharĩrĩirie kĩrĩa tũngiuga nĩkĩo gĩa mwaka ũyũ wothe tondũ mwaka ũkĩrĩ mwerũ nĩgetha tũteithie mũndũ ũratwĩrorera haha nĩguo na nĩ ndagweta rĩu nĩ ndagweta kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 65 mũhari wa 11 nĩkĩo kĩa mwaka ũyũ thĩinĩ wa ministry kanitha wa ũrĩa hunjagia tũrawĩta year of excellence and great influence mwaka wa kugacira tondu Mwathani aiga nĩ ekirite thũmbĩ ya ũhotani ti ithuĩ twĩkĩrĩte nĩ Ngai wĩkĩrĩte thũmbĩ ya ũhotani igũrũ rĩa mwaka ũyũ koguo nĩ mwaka tũrerĩgĩrĩra maũndũ manene na tũrerĩgĩrĩra kũrathimwo nĩ Mwathani na nĩ kwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Joshua 1 Joshua mũhari wa 1 nĩkĩo ngwenda tũthome kĩambĩrĩria kĩa mwaka na Ngai nĩ egũtũrathima ibuku rĩa Joshua 1 kuma mũhari wa 5 Joshua 1 wakinya ũthome Joshua 1 mũhari wa 5 ĩraiga atĩrĩrĩ Joshua gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ukahota gũgũtoria matukũ mothe ma muoyo waku o ta ũrĩa ndĩrakoragwo na Musa ũguo noguo ndĩrĩkoragwo nawe hingo ciothe gũtirĩ hingo ona ĩmwe ngagũtiganĩria nĩguo ĩraiga na mbere mwari wa gatatũ kaiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ gĩa na hinya na ũmĩrĩrie nĩgũkorwo niwe ũgũkorwo ũrĩ mũtongoria wa andũ aya magĩtonya bũrũri ũyũ ũrĩa nderĩire maithe mao mawĩgwatĩre ũtuĩke wao ya mũhari wa 8 tũrũge wa mũgwanja kana tũthoma wa mũgwanja eke tũthoma wa mũgwanja ũkaiga atĩrĩrĩ we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno athĩkagĩra maũndũ marĩa mothe marĩ watho-inĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa akũnengerire ndũkanage gwathĩkĩra ũndũ ona ũmwe ũrĩ watho-inĩ ũcio nĩguo ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga
onaga ati ibuku riri ria watho nĩ rĩathomwo hingo ciothe rĩrĩa mũnganĩte gũthathaiya. Weka ũguo rĩ, nĩ ũrĩkoragwo na ũgacĩru na ũhotani maũndũ-inĩ maku mothe. Wĩciragie mohoro marĩa wĩciragie ũhoro marĩo mũthenya ona ũtukũ, na wathĩkagĩre maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Amen. Amen. Kiu nikio kiugo kiria ngwenda tugayane kwa ihinda rinini muno. Niguo. Na nitoigwa ni ciugo ni Ngai wariirie Joshua. Number 1 ha hena mundu na Ngai. Niguo. Na ni atiriri juga atiriri Biblia yuga with God all things are possible. Na Biblia yuga with kiraga andu eri handu hamwe. No muhaka mundu akoparate na Ngai. No muhaka mundu arutithanie wira na Ngai niguo muturire wake uhote kugacira. Na haha ni Ngai wariirie Joshua thutha wa Musa gukua. Na mwathani kiugo kiria kia mbere amwariirie uguo twathoma muhari wa 5 amwirire gutikagia mundu ona umwe ukahota gugwitiria. Uguo niguo uhoro ugagwitiria matuko mothe ma muoyo waku. O ta uria uhoro witu na Musa watarie, uguo noguo uhoro witu nawe ugaikara. Ndigagutigirira kana ndigane nawe. Niguo fashion ya Biblia yakwa iraiga. So mwathani akimwira atiriri gutiri mundu ukahota gugwitiria. Niguo matuko mothe ma muoyo waku. Na njugaga atiriri mundu wina Ngai, mundu wina Ngai ona angikorwo umuthi ethi muhe o kahinda kanini tu. Niguo mundu ucio no ekugacira. Angihota kunyitirira hau na angihota ku make sure Ngai ekuo muturire-ini wake. Na mwathani amwe gutire mundu kahota gugwitiria, gutire mundu kahota kurugama mbere yaku. Kurugama mbere yaku niki? Akugiriririe uthereme, atuike kihingo, atuike kihinga. Gutire mundu ukahota kurugama mbere yaku, gutire mundu ugagwitiria. Niguo uguo ni kuga atiriri andu othe aria mari uka kuri we ni mari kuinamagirira na magaguca na magagutungatira uri urenda ri mageka uguo. Gutire mundu ukahota kurugama mbere yaku. Uguo niguo Ngai amwirire. Ni gwenda turirikane hanini uhoro wa Musa na Ngai. Musa na tondu Ngai amwiri o ta uria ndari na Musa, uguo noguo tugutwarana nawe. Niguo Musa riria atongoragia ciana cia Israeli gutire hindi ona imwe Musa atoririo. Niguo mabururi maria marugamaga mbere yao mamagiriririe mathie na mbere ni kuhotwo mahotagwo na ni gutorio matoragio na makaninwo. Niguo ni Ngai. Noguo niguo Ngai amwire o ta uria ndari na Musa, uguo noguo twi hamwe nawe. Gutire mundu ona umwe kahota gugwitiria. Ni kwenda kuga atiriri shaitani ahuthiraga andu o ta uria njugaga. Na nikio Ngai gutire mundu ona umwe kahota gugwitiria. Shaitani ndahuthiraga miti. Shaitani ndagoka hau umwone uyu ni shaitani na matu maraihu. Niki matu maraihu na maitho uria tumucoraga na andu arandaihu. Shaitani ni roho na ni kuingira aingiraga thiini wa mundu akamutumira. Na nikio Ngai haiga gutire mundu ukahota gugwitiria. Taru riria shaitani ingirire thiini wa Potiphar ti Potiphar etagwo Herode agicaria kuraga Jesu. Ni shaitani wendaga kuraga Jesu tondu ari muhonokia wa kirindi. So tutingio no na shaitani wari against Jesu. Na koguo ni atiriri shaitani aigirathi gutire mundu ukahota gugwitiria. Na ni ndirenda mutwira already de murathime ndimwire atire mwaka uyu gutire mundu ukahota gukuhingira murango wa kirathimo. Gutire mundu ukahota kurugama mbere yaku agwitirie. Niki tondu Ngai hamwe nawe. Tondu Ngai ni akunyitite na guoko gwake. Tondu Ngai ni agugutongoria mwaka uyu nginya ukinye haria kirathimo giaku kiri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni turathi na ihenya. Biblia iraiga atiriri gia na hinya na umiririe ni gukorwo niwe ugatuma andu aya magae bururi uria ndereire maithe mao na mwihitwa ati ni ngamahe. Gia na hinya na umiririe.
wa mbere Ngai ndathiaga na andu aria weak njuge uguo wenda kuga atiri Ngai ni abataraga mundu wiyumiriirie na mundu wikirite hinya na ithu andu a Ngai tutionanagia kuhotwo niguo onokorwo na ku ngoro-ini citu ni turamenya biacara aturi ithu tondu Ngai amwirire umiriria tondu korwo ndeyumiriirie ndagiire na ndeikirire hinya na eyumiririe Ngai ndangiatwaranire hamwe nake Ngai amwirire gia na hinya na umiririe noguo niguo Ngai arera mundu uria uroritwo ni hinya ni maundu maria aragereire 2019 uria na mwaka uyu arona tari toguhana 2019 Ngai arakwira ugie na hinya na umiririe riu wihande ugie na hinya na umiririe na mwathani akimwira ni undu ni ugatuma we reke njuge atiriri kirathimo kia Ngai to ithuetu kirathimo ni ngirathimwo ona andu aria othe mathiururukiirie ni meguteithika ni kirathimo kiu niguo na nikio Ngai amwirire gia na hinya na number 1 ni undu waku ni tondu we ni ngatuma ugacire number 2 andu aria tondu ni ugatongoria ni we gutongoria andu umakinyie bururi uria nderire maithe mao na mwihitwa reke njuge atiriri hau na ihenya njuge atiriri Ngai ndatumaga kirikaniro na ciana Ngai atumaga kirikaniro na maithe ciana ni kuririra iriagira kirikaniro kiria Ngai atumite na maithe na nikio atiriri no muhaka mundu wothe ukorwo wina baba wa kiroho no nginya ukorwo na mundu wa uria we iguru ria muturire waku kana we munene kana uhana atia ona ni ndeigite rungu rwa mundu ona ndina kiria giothe ndina kio ona ndina ministry iyo ndambiriirie from zero kuma uguo ni kumira ndaimiririe uguo ngiitikia ndioyo uria uguthikiriria ngiumira uguo ngiitikia ngiambiria uguo kuhunjia na niguo njiraga andu magioka makinyuma thutha na andu makiambiriria magitikia ndathire uguo ndiitikitie itoi no uguthikiriria ni rihunjitie street-ini so ndarugamaga ngera andu na kuma hindi ngiitikia ndenda kuga atiriri ni ndisubmitite rungu rwa mundu nikio Ngai amwiye tondu ni ngamatwara bururi ni ngamanengera kirathimo ni ngamakinyia level iria nderire maithe mao ni ngamakinyia koguo ni atiriri we uraiga ati nduri na baba tondu Ngai ni arikanire nawe ucio ni maeni Ngai atuma kirikaniro na maithe nacio ciana ikaririra ika benefit kuma gwikirikaniro kiria Ngai atumite na maithe mao koguo korwo ni uraigwa wendo kwenda mundu andu a Ngai ni oru naki ni gwenda ngwire atiriri ti andu othe a Ngai oru niguo tondu Elijah arathire arera Ngai amurage aharia ati nowe tu munabii uria wa utigarite Ngai aramwirire ukira ndina ngiri 7 mataina o kou tondu Ngai ndari akinimira matigari na mwaka uyu ri ni ndirenda kwira andu atiriri no mwaka ukorwo ada no mwaka wikare rungu no mwaka ukorwo na baba waku tondu Ngai ni atuma kirikaniro na maithe nacio ciana tari ciana cia Israeli cianyitagwo migwate ni undu Ngai akaririkana kirikaniro kiria arikanire na maithe mao agoka kumaruta ukombo-ini na akamahonokia kuma kuria manyititwo migwate so kiu ni kiugo kiega ni kurikiriria ndirarikiria muhari wa 7 aigari no riri gita o kugia na hinya na umiririe muno mwana bado no aramwira kiugo giki no kiugo giki gia na hinya no do not fear kiandikitwo Biblia-ini 365 times in the Bible. Fear not, for I am with you. Ndugetigire tondu ndi hamwe na gia na hinya na umiririe tondu ndi hamwe nawe koguo o muthenya wokira nginya thiko icio ihitukite cia mwaka uyu kwina kiugo rucini mwathani akoragwo akiuga gia na hinya na umiririe riu ni kuikira hinya tondu ni amenya Ngai hamwe nawe na kiu nikio kiugo mwari turikiririe nkurikiriria Biblia ramwira amenyagirire mawatho ma Jehova
nigetha agiage na ugi maundu-ini make mothe o handu o hothe haria arithiaga. I like that, handu hothe haria urithiaga nigetha ugiage na ugi, umenyagirire mathani ma Ngai na uria Ngai endete. Gwitigira Ngai, the fear of the Lord, gwitigira Ngai kurehaga ugi no menyo, na nikirirwo amenyagirire mathani ma Jehova niguo agiage na ugi. Ciugo cia muico muhari wa 8 akirwo ciugo cia ibuku riri ria watho itikanage kwario na kanua gaku. Reke njuge atiri Biblia no ngimikia mwaki-ini ni ikuhia tondu ni maratathi mandikitwo, no kiugo kia Ngai kigiaga na hinya riria giekirwo kanua-ini ka mundu muthingu na mundu mutheru. Mundu ucio aria kiugo kia Ngai, hindi yo niguo kigiaga na hinya. Hindi yo ni makara mahiu ma mwaki Saitani ndangikihutia. Hindi yo na nikio tubataraga turie kiugo kia Ngai tukiarie, irwo kiugo kia Ngai gitikanage kanua-ini gaku ukiaragie. Undu ungi ndungiaria kiria uteciritie. Akirwo umeditate wiciragie kiugo kia Ngai, wicuranagie uhoro wa watho wa kiugo giakwa muthenya ona utuku. Kanua kwaria na gwiciria kiugo kia Ngai. Yes. Thengi muno mutungatiri, tigane mathaa maitu mathira, ni ndaigua uhoro uyu wina cama muno, na he kindu ndathoma ndagika cituma ni ciathira, no he kindu ndathoma mutungatiri. Ndathoma atiriri, haha Ngai angiona mundu taretigira ri ni ambaga agakuririkania. Yes. Taru ni araririkania Joshua atiriri, o tore ndirakoragwo na Musa noguo gwe akamuririkania atiriri, hari ungi ndirathiete nake hau kabere niguo ndukagie na nganja nigetha ndukagie na nganja. Na undu ungi ndacoka ndanyita ni atiriri, hau mbere tutanathoma ungithie hau muhari-ini wa kendari ni aracokera githitinie ndagwatha ati utige ati ugite o kugia na hinya na umiririe muno. Agakuririkania atiriri, no ni nie ndakwira. Yes. Ni nie ndagwatha ugite kugia na hinya na umiririe. Koguo kiu ni kiugo kiraiga atiriri, kwina mundu uthiete Ngai ni akwariirie, no wathie ukagia na nganja. No Saitani ahunjagiria andu, ni ahunjagiria andu, ona ni ahunjagiria ona ndina maguta na ki agakuonia ta Ngai agutigite tatari hamwe nawe. No mwathani ni kiaramuririkania we gitakugia na hinya, tigakugia na nganja niguo. Thenge muno mutungatiri, ni ndagika cia kumira riu, no nyende uturirikanie ati watwira kanitha wi haria Rwaka Sarage Junction. Na watwira ati wi kuria haria stage ni ya Koja Nairobi, ukoya 114 ikuige uge Rwaka Sarage Junction wone kanitha hau witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry. Thank you muno mutungatiri. Ono ngiuria kanitha wa God of Wonders ni ukwirirwo ukwirwo wi hau ni uikaine. Ni ndakena muno, na ni ndaigua kiu nikio kiugo riu gia guthie nakio mwaka uyu niguo. Ngai ni aratwira atiriri, mwaka ucio urari ho ri ndi andu ndiratwaranire nao na ndi andu maraina ati ni mararira matunda ma mwaka ucio niguo. Koguo tutigai ona okoro urari moru ri githe ti Ngai uratwaranire nao, koguo twirute nao tumenye ati ona ithue ni egutwarana na ithue mwaka uyu. Thengi muno mutungatiri. Na kiugo gikirikirira tondu nikio nguhoya nakio kiraiga atiriri, mithiire yaku ni gatuma ugacire. Amen. Ona ningi ni gatuma ugacire, ona ningi ni ukagiaga na ugi maundu-ini maku mothe. Ni Ngai ni agatuma weka uguo mwathani arakwira ugie na hinya na wiyumiririe no twarane na Ngai. Ngai ni agatuma ugacire muno. Yes. Thank you muno. Na riu twarikiriria na ndiye kana tukwamba kuhoya kana tukwamba kumahe namba ya thimu. Reke twambe tuhoe niguo turi. Sawa lengi. Reke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, ni ndagutia ni undu wa mwiroreri wa Gikuyu TV. Niguo uyu ni mwaka wa 2020 neno ni Sunday ya keri ya mwaka uyu. Niguo Mwathani ndamahoera thiku ciothe iria cie mwaka uyu, ciumia ciothe iria cire mwaka uyu, mieri iria yothe thiini wa mwaka uyu,
mwa mwaka uyu ndahoya Ngai umatongorie unyite andu aku na guoko gwaku Ngai no tume magacire maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera ari othe moritwo ni hinya toguo kiugo giaku kiratwira tugie na hinya na twiyumiririe ndamahoera magie na hinya na momiririe tondu Ngai ni ugutwarana na mwaka uyu wa 2020 thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tweheria ndiro ciothe tweheria kiria giothe shaitani ya programite thiini wa mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu na ni twegwatira mwaka uyu na twaiga uyu niguo mwaka uria uguturathima na mwaka uria ugututheremia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mohetwo ni shaitani ndaria ukuri miturire-ini yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria marathumbuka maranyamarika twatuma uteithio waku umarute maundu-ini macio thiini wa ritwa ria Jesu na nitwa decree nitwaiga mwako ni megutherema na ni mekugacira thiini wa ritwa ria Jesu na kuo guoko gwaku gwa kirathimo nigukugia iguru ria miturire yao niguo Ngai umarathime no reke magie na uhotani aria mararugamire njira-ini ciao mwaka ucio rathirire niguo matigathereme maratwika kihingo mwathani decree na declare atakiugo giaku mwaka uyu matikumetiria tondu wi hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho rathima Gikuyu TV theremia mutambo uyu mwathani rathima ndungata yaku Makumbi Pilot thiini wa ritwa ria Jesu rathima kibindi giki tondu we niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twahwana twetikia amen. Thengi muno mutungatiri tukirikireria no tuteithia na namba ya thimu nigetha mundu akwaririe. Amen. Namba yakwa ya thimu ni 0724 457 400 0724 457 400 ungiura thimu yo ni nie guoya na Ngai ni egukurathima na ni tuguteithania na ndakunyita ugeni mwaka uyu geria tu ungihota guka God of Wonders wioka ibado yothe na muturire waku will never be the same again. Ngai ni acenjetie miturire ya andu aingi na ni ndiretikio na waku no aucenjie. Amen. Thank you muno mutungatiri. Ngai akurathime muno na nikugwita o ringi ni tondu ni ndaigua mwaka uyu hena kindu Ngai arenda tuigue niguo na Ngai akurathime. Amen. Wathi kanitha-ini utugeithanirie muno niguo. Thank you. Amen. Wiroreri twakena muno na twacokia ngatho ni tondu waguo wetikira gutwirorera na gututhikiriria guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ndio ndu ingi ingiongerera no no wakiigua we utaramenya haria twathoma thiini wa ibuku ria Joshua 1 twambiriria hau 5 twathie tuikurukite uguo twarikiriria haria 8 na no thie nginya 9 nginya 10 na ni ukuigua kiria twagikuhunjiria muthenya wa umuthi nie riu ndenda kwehera mitambo-ini tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarire ingi ya gukenga andu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ugie na Sunday ya kirathimo na Ngai agutemere njira ona kuria gutari njira. Bye bye. Geto Makumbi Pilot, I love you. God bless. Bye bye. Amen.